Mũmbunge wa Kĩbra Ken Okoth kũhurũka akĩrigitwo mũrimũ wa kansa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. Ambunge matiganĩte na arĩa manyitaga mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri kwendekithia arĩa makuranĩtio na ngukumia mũgũnda wa Rwaraka mahingũrĩrwo thitango. Aikari a matũũra ma Nguo na Salama kaunti-inĩ ya Laikipia kũgirĩka magĩetha motungata ma ũrigitani kuumana na wagi wa thibitarĩ. Na ũmũthĩ thĩinĩ wa Taranda Heheji, mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩaria araranĩria na mũini wĩ gatũ Samido.